O mwaka o mwaka arĩmi a kahũa no gũkaya marakaya kumana na gũthũka kwa ũrĩmi ũyũ, makiuga makoretwo makĩrĩhwo thigino yao ta banga mũtuhu, gũkũ makiuga ona mabata mao ma oro mũthenya nĩ mararemwo nĩ kũmahingia. Tene nĩ twathomithagia ciana citũ na kahũa, no rĩu tũtingĩthomithia na kahũa. Nĩ tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno mũno na arĩmi makahinyĩrĩrĩka, ũhoro wa kũrĩma gũtirĩ mabataraica, andũ matirĩ na mbeca, nĩ marenda kũrĩma no matirĩ na mbeca. Ta rĩu tũngĩtara akorwo nĩ ta gwitũ mbeca iria irarĩhirwo, mararĩhirwo na 22 per kilo. Rĩu ũkona atĩ mũndũ ahũthĩrire mbeca nyingĩ tondũ mũndũ araruta mbeca mũhuko na nĩ kwĩhinyĩrĩria. Mwangi wa Mwaniki nĩ mũikarĩri gĩtĩ thothaitĩ-inĩ ya Thangainĩ na nĩerekeirie kĩara gĩa kũhagũka kwa ũrĩmi ũyũ wa kahũa kũrĩ honge iria ikoretwo ikĩheo wĩigĩrĩrĩki wa kũramata ũrĩmi ũyũ, akiuga honge ici itikoretwo na umithio o wothe ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Kwagĩa na ĩno ĩngĩ ya implementation, ona ta rĩu professor nĩ arokire, nĩ ararĩ kũrĩa Murang'a na agathiũrũrũka. No the same time ingĩenda kuga ndirĩ kĩndũ ndonire kĩateithirie mũrĩmi, tondũ no kwĩrĩrwo, mũrĩmi atũraga eragĩrwo kuma 1954 kahũa rĩrĩa kahandagwo up to date nĩ kwĩrwo nĩ tũgwĩka mawatho. Oho Mwangi augĩte ona thengia wake gũkorwo arĩ kamĩtĩ-inĩ ya KEA ĩrĩa yathondeketwo nĩ mũtongoria wa bũrũri, maũndũ marĩa marĩrĩirie nĩguo kwarahũra ũrĩmi ũyũ matirĩ mahinga, rĩu akĩũria thirikari kũnengera mũrĩmi ũramati wa kahũa kuona nĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo na uge wa ĩmwe kwa ĩmwe thũgũrĩ-inĩ. Twacirĩte maũndũ maingĩ nginya ũrĩa tũgũteithia society cia kahũa, na tũkaiga ona ũrĩa cigwetherwo macini ciao cia gũkonyora, tondũ macini iria ikonyoraga kahũa nĩ iria cia mĩaka ya 1970. Koguo nĩ ngũrũ mũno, maintenance nĩ ĩkoragwo ĩ nditũ mũno harĩ mũrĩmi wa kahũa. Na maũndũ mau maingĩ twaririe matihotekaga, ndimonaga magĩthiĩ na mbere. Ngĩenda kwĩhoya thirikari ĩtĩkĩre gũcokeria mũrĩmi wa kahũa hinya ũrĩa arĩ naguo tene. Rĩrĩa ahotaga gũthiĩ Coffee Board, ona rĩu acio maratongoria mbeca icio the 3 billion, nĩ kũgĩe na andũ magwethwo, tũtige kwĩrwo o professionals, professional, na ndarĩ kahũa-inĩ na ndarĩ ndarĩmaga kahũa. Na kuona thirikari mwaka mũhĩtũku nĩ yaigire keheri-inĩ kĩmanjĩka kĩa birioni ithatũ gĩa kũhũra njeki arĩmi a kahũa, rĩu arĩmi aya maracakaya mbeca ici ciaya kũhũthĩrwo na njĩra ĩtagĩrĩire, gũkũ makĩũria thirikari ĩrũmĩrĩre mbeca ici nginya ĩtigĩrĩre nĩ ciakinyĩra mũrĩmi. No nake atũhe birioni ithatũ hatirĩ na follow up njega ĩkĩtwo, tondũ ũngĩkĩneana mbeca oro ũguo ũkĩre, nĩ hakũbatara hagĩe na nĩ kũ ciathiĩ na nũ ũrĩkinyĩria mũrĩmi, tondũ meciria ma president marĩ ma kũreka mbeca icio 3 billion iheo mũrĩmi wa kahũa na imũkinyĩre na njĩra ĩrĩa hũthũ mũno ĩngĩhota kũmũkinyĩra. Ta rĩu nĩ tũratua kahũa na tondũ ciarĩ cia cherry advance ciabataire gũkorwo ĩmũhe nĩgetha mũrĩmi ũcio atue kahũa, ũmũthĩ ndarahota. Oho arĩmi aya nĩ morĩtie atongoria mahĩtũkie watho ũrĩa ũgũtigĩrĩra kahũa nĩ kagĩa na thogora wigananĩirie kũrĩ mbura kana riũa. 2017 ũkĩgwa makĩria ta rĩu kũndũ twarĩhire na ciringi 48 na kũrĩa tũngĩrĩha na ciringi 28. Ũmũthĩ naguo mwaka ũcio ũrathirire kana mwaka ũcio ũrathirire naguo karagwa rĩngĩ tena tũrarĩha na ciringi 48 na ciringi 36. Na solution tũrona no thirikari, tondũ thirikari nĩyo ĩngĩhota kũbanga mũbango, tondũ ĩtabangĩte mũbango ithuĩ nakũu mbere kahũa gathiaga tũtingĩhota gũthiĩ. Thirikari no ĩbange mũbango ũrĩa kahũa gaitũ tũrĩgũragĩrwo. At least korwo no mauge kiro ĩmwe ya kahũa mũrĩmi nĩ arĩhagwo ta ciringi mĩrongo mũgwanja, kwĩ mbeca na gũtarĩ rĩ, mũrĩmi no ahote kũrĩma. Kĩara gĩa kũhagũka kwa ũrĩmi wa kahũa kĩerekeirio kũrĩ thirikari kuona maragĩra mĩtaratara na magacagũra kamĩtĩ itakoragwo na umithio kũrĩ arĩmi. Ngĩribotera Njata TV kuma Kĩgumo gũkũ nĩ kauntĩ-inĩ ya Murang'a niĩ nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.